Kwa ihinda ritanyihire miaka 20 aikari a Jamhuri gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua matire mona utheri micii-ini yao, undu uria aikari itura riri moigite utuire ucoketie itura riao thutha ukiringithania na matura maria marigiceirie. Na kuona mahinda-ini maya arutwo ni marabatara thitima niguo guthomera nenda-ini, arutwo a university na college aria mari micii ihinda-ini riri moigite matirahota guthoma kuona macini ciao itikoragwo na mwaki, undu uria macungagiriria kwambika thabari guthie kundu kuraya guthomera kuo. Ria twokire guku ndi primary thomete na mathina, tugathoma na kagwatira maguta matawa rimwe makaga, rimwe tugathoma na kado igathira ukerwo ugakome tondu ndungihota guthoma. Twathoma nginya secondary na mathina macio, na nginya thaa ici twi university na ma colleges na bado tuliona mathina macio mamwe. Twi muciĩ-inĩ ũndũ wa mũrimũ wa corona, tubatiĩ gũkorwo tũgĩthomera ta internet-inĩ, tugatumirwo assignments nĩ arimũ na tutorials cia arimũ, no tũtingĩhota tondũ macini iria twĩ nacio citingĩhota gũchanjwo tondũ tũtirĩ na thitima. Rĩu no tũthire tũkahoe kũndũ kũnene thitima nĩgetha tũhote cigĩkorwo na mwaki wa gũkĩhũthĩra. Aikari acio ni mathiete na mbere gucakaya uhaguku wa ugitiri mwena ucio, undu uria wongerekete na gikiro kinene, toria murugamiriri wa nyumba 10 George Mwangi aratariria. Mokaga magaikara makehingia ta nyumba yona hau uguo, kana ta gutari na andu maoka makahingura makaingia kana makaingirira dirisha. Riu ithuĩ na ithuĩ tugutira tugithiururuka guku na tutirona mundu, no kumbe tumatigire guku. Riu ningi tugicoka gukira ningi tukaigua ningi na hau mbere nao niho igwombu. Kwoguo ni hakoragwo hena thina muingi muno. Ona gukire uguo biashara ya gukomborithia nyumba no ithararite na gikiro kinene, makiuga andu makomboraga nyumba makiumaga kuona itikoragwo na thitima, undu uria moigite ni makwite ngoro kuona matoire maikanagirio mathie gwetha uteithio kuri ruhonge rwa Kenya Power mwena wa Olkalau aria macokaga kumatuma mwena wa Nyahururu. Broti yo yothe uguo urona tuikaraga turi andu eri na andu ni mokaga akombori magoka magakombora, mundu agaikara mieri 2-3 agathama ni tondu wa kwaga thitima. Wagi wa mai no undu ukoretwo ugithinia aikari aya na njira nene, undu uria marigithitie kana ni mekuhota kuiga utheru mahinda-ini maya muingi urahinyiririo gwithamba moko ithenya-ini ria kurigiriria murimu wa COVID-19. Itura riri ringi riothe kuna guku kwina mai na kwina thitima, no riu haha ni matiganiirio gwoka gwatuika anga transformer anga nireka atia anga gutire mai na mudikimenya makiaga gwikirirwo niki tondu mai mari o haha. Riu ni makaire thirikari ya kaunti yo kwingirira niguo kumethera kihonia muno makiria ihinda-ini riri arutwo marabatara thitima na muingi urabatara kuiga utheru. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.